Ũyũ ũrarĩ mũcemanio wa kũharĩria mathiko ma Anthony Mũrĩithi, mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa wakuire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũrũme akuĩte akĩmũtwara mwena wa Njũkĩrĩ. Walimkatakata na kuingia hapa akamalizika. Yeye ni yatima, hana baba na mama. Sisi ndio tunamshikilia. So ninajua hapa tuko na wageni na mtatusaidia. Gĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie hahũ onjoria aruna a Mũrĩithi magĩtarĩria ũrĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũthũkĩtie biacara ĩno. These people on toes because sisi kama investors, wakati security inaharibika, tukifunga hiyo biashara, si hata nyinyi mmepoteza kazi? So tunakuza town aje? So it is very painful, na ningetaka pia kuuliza viongozi wengine, tusisimame tu sasa kila wakati tunafanya tu siasa na mambo kidogo kidogo, tuangalie future ya sisi wenyewe, tunaelekea wapi na tunaenda wapi. Matarĩirie atĩ thutha wa Mũrĩithi gũtharĩkĩrwo acokire kũhurũka akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Embu, makiuga nĩ kĩeha kuona ũrĩa wagerire ngero ĩno acokire gwĩthara na bodaboda ya Mũrĩithi. Insecurity imefika Njokere, si ni kusema sasa customer akikuja pale umpeleke Camp Ndunda, hautaenda kwa sababu unaogopa. Na ni mzuri sana umetaja mambo ya security lights. Hizi security lights saa ingine tunapiga simu kwa Kenya Power mpaka mtu anachoka. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ orĩtie maabitha a borithi gwĩka ũthuthuria na ihenya na gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo nĩ aikio ngono. Hii kitendo ya bodaboda, wacha watu waambiwe exactly what happened na tupate ripoti kamili kutoka kwa polisi, na pia tupate ripoti kamili kutoka kwa hospitali, kwa sababu pia ieleweki kwa nini mtu akiwa admitted na hajaenda hospitali kama ameaga, then within one day tena inakuwa tena ametuacha. We need also a report, complete report kutoka kwa hospitali. Mũkũnji atarĩirie atĩ tharĩkĩra ta ici ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda, makĩria kũrĩ arutwo thĩinĩ wa University ya Embu, thengia ya ceceni ya borithi gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ. Kuna mama aliuliwa kwa gari tena hapo. Wale student wanaishi hiyo area kutoka hapa University of Embu wameripoti kesi karibu 4 za kuibiwa vitu zao. Sasa hapa tuko hapa kwa huzuni ya kupoteza rafiki yetu Anthony. I think is a high time hiyo area tujue hata kama hao polisi wanalala hapo ama wanaenda maneno zingine zao wakati imefika jioni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wanderũ.